bless you and do you good. Rugama hau nĩngwĩra andũ harĩa mũkoragwo. Nĩndĩrona tũtirĩkĩtie gũthondeka certificate citũ tondũ it was late. No ndĩna ya Delight Turbo Agency nĩ moke. Twĩna ya Peak Ridge Real Estate wakuje. Na tuko na ya Jamwas Beauty and Cosmetics. Hizo ziko tayari. Najua awards zitakuwa tayari by Sunday. Na kwa hivyo on top of our certificate tutawaongezea award zetu. Kwa hivyo on behalf of JCM Church, from our medical department, we award Delight Turbo Agencies. Ugenda guthima bururi manaja guteithiririo ryo guthie kuonio ryo ngana passport visa wethe muthuri uyu ni wa gukanitha mena mutumia uyu. So on behalf of JCM Church, we award you this certificate as a sign of appreciation for gracing and supporting our medical camp in Jesus' name. Twina Peak Ridge Real Estate, amendagia migunda kumanage estates, kumanage properties, mena migunda meigi na nijue ni meguthoma hamwe na ithui uguo tungirikia service uria mekirite, you can inquire from them. And so from JCM Peak Ridge Real Estate na Mario haha, we honor you with this certificate, and I know areas will make sure that our award ne amokinyera because it was late usithondeka cie nyingi. So receive this in honor in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Situwapigie makofi mazuri. And now we have Jaja, Jackson and Janet. On behalf of JCM Church, Jamwas, mumenya kanitha uyu nitukenaga gukorwo na inyue. Andu aya murona ha, ogai haha nigetha muoneke Jamwas aiganene na kanyamu gaka. Riu wewe murayu. Andu aya nio mari abere kanitha uyu gukorwo mena beauty shops na nio mateithĩtie akui kuhingura matuka ajo na matire wĩiru. Ũngĩkorwo taũni ĩrĩa ũrĩ no wende kwambĩrĩria wĩra wa beauty products, andũ aya nĩcio mekaga in wholesale na maũndũ marĩa mangĩ, na aya matirĩ rũgano rũingĩ wa mona nĩ mateithagia mũndũ. Na kwa hivyo on behalf of JCM Church, receive this certificate as an appreciation for you supporting and attending our 7th medical camp in Jesus' name. Aya makoragwo taũni yothe, handũ hothe ũgathoma Jamwas igira nĩ kwao gũtirĩ Jamwas ũngĩ. Ũka mũthuri ũyũ, nake mũthuri ũyũ akoragwo harĩa hetagwo Nyamakima. Nyamakima yothe ũngĩmwetha na he kaũndũ anjĩra kega, njĩroge ndũrehe kamero tondũ we container ya ũĩ no ĩrĩa Samara akuaga irio nayo agĩthiĩ. Thank you Bishop na atongoria kanitha. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũnyitithania na ũhoro wa kwĩrutĩra harĩ wĩra wa Ngai. Nĩ twakena tutũrĩte twadimite Bishop online na tukona nĩ araruta wĩra mwega na ngwĩciria kahinda nĩ gakinyu rĩu ga kũnyitanĩra nake, and therefore nĩ tũgũthiĩ na mbere kũpartner na inyuĩ in every charitable mission mũgũkorwo mwĩ nacio. Amen. Kenjuge mũthenya ũcio ndanyitithanirio na inyuĩ nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Jane, kĩnjĩra kwarĩ thaa 8 na ngĩmwĩra count me in, na by thaa 8 ngwĩciria na ndagĩka 10 nĩ ndaingĩrĩte. Koguo thank you mũno. Nĩ ngwĩciria itanya rĩu mwĩna rĩo rĩa gwaka thibitarĩ na Bishop nĩ auga nĩ mũkũbatara container 2. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kĩrambĩrĩria rũciũ, between rũciũ na Saturday tondũ hatikĩ na time nene, nĩ ngũgeria nĩ gwetha container icio na ngwĩciria by Friday nĩ cigũkorwo ciũkĩte. Hallelujah. Nĩ ndahona nĩ ũguo. Na he namba ũngĩenda kũhe andũ aya mangĩenda mũrutithanie biacara? Thank you mũno ndigui
mahena uria wanjika mahena email Instagram kĩngĩ kiuge tondũ ndakĩheo kanya gaka njuge mainly tũteithagĩrĩria aruti a biashara nini ku import indo kuma China, na tuonete mũndũ wambĩrĩirie na box ithatũ akĩiyũria container. Koguo kũngĩkorwo na mũndũ wa mũthemba ũcio ũrigagwo nĩ ũrĩa angĩambĩrĩria wĩra wa ku import indo, ndũkewone wĩ mũnini mũno, nĩ tũrehagĩra mũndũ nginya rĩrĩa wĩna box 2, 3, 5, na mũndũ wothe ũrĩtwĩraga umĩte JCM wa mũrigo mũnini arĩa marerera nĩ kũrĩ andũ tũtarĩrĩhagia, wagũra mũrigo woka ũkanengerwo. Hallelujah. Arĩa marenda kwĩrera tondũ nĩ nyonete kanitha nĩ mũrarera andũ na nĩ mũracenjia mĩtũrĩre ya andũ. Mekuo. Na mũtungatĩri rĩrĩa anjĩrire atĩ he mũndũ ũrarĩ cukura na ũmũthĩ eka ta nginya tũkĩaga ciugo cia kwaria, then agĩtũhe rũgano rũu rwa mũndũ waheirwo kibikibi ũcio uma haha na rĩu ena rori. Koguo nĩ mũrahunjia na njĩra ya magegania na ya mwanya. Koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũtungatĩri Bishop nĩ ngwenda gũkũnengera kĩheo gĩkĩ. Amen. Nĩ ũgũtwara harĩ andũ arĩa ũra empower, nĩ ũkũmenya nĩ ũkũmanengera. Amen. Tamaka on top of gũtũhe container 2 at the next week container icio nĩ ikũrũgama harĩa nawe mũbishofu adaruguma we na mutumia akuruga mai mbere ya container icio, tondũ condition ĩmwe tũraheirwo nĩ thirikari nĩ atĩ ndawa itigaikare container, cikare kanyũmba kanini kaihiga kahehu, na inyuĩ mũrĩmaga mahiga. Rĩu ambia mũbango mũthime na Elias kanyũmba kau uhe na marĩ ũkwenda kũnyenderia ũnyenderie. Niĩ ndũragio nĩ kũheo tondũ nani nĩ kũheana heana. Nĩ ũkũhe mahiga kai mawe ni ya Mungu, mawe ni ya Mungu, mawe ni ya nani? Rĩu mũbishofu wa Darugo mawe nake tũhiga twagwaka hau nake nĩ agũtwe nawe Samata ũrũgamĩrĩre ũtekũigua wĩigua atĩ nĩ twagĩa na facility tondũ itũ ti ya biashara, nĩ ya gũteithania. Ũrũgamĩrĩre nginya ka pharmacy kau karĩke wega itiguo nawe judges ũheana tũrũbaũ mũsilva ego andũ ambire gũthi ũmwĩre mũnyitanĩre nake tũbaũ twa kũgita tondũ ka pharmacy ti kanene tondũ container nĩ ngunĩke. Aya nake Bethi na mũthuri wake mabati maigana 5. Nawe George mũrango wa kũhinga pharmacy wĩna mũtumia waku mwendie ũkĩ ndũrũgame karo mwendie ũkĩ nginya mũgũre mũrango ũcio, na mũrango ũcio mũkũgũra he Devi eko Devi mũgũthiĩ he Devi mwĩrĩ ũrĩa mũrango ũcio ũrenda gũtumwo mũtume itiguo. Nawe ndagĩtarĩ mũnyitane na Samata mũtigĩrĩre nĩ twarĩkia ũndũ ũrĩkũ ũndũ ũcio. Nawe Mofam tukirugũria pharmacy ũgatũrugĩra. Nĩkĩ kĩngĩ twatigia gas na kĩĩ cia kũru cia hau thĩiniĩ na tũindo tũu Mr. Charles akĩrĩ harĩa mena mama Tosa eni okorwo nĩ hagabatarania kanyamũ hau thĩiniĩ kametha kĩ mũgacugurika hau thĩiniĩ. No gwenda ndũng'ũwe ahota gũgĩtia karĩrĩ ũrehe wa mũciĩ on top of gũtũhe container nĩ atuongerera 100,000 cia project hiyo. Mpigieni makofi mazuri. Kwa hivyo Debbie rugama wewe nĩwe ũngia gũkũ na container na boxes ya gũkũ kwa Machaina. Rĩu ndũkangie gwatuĩka gũkũ mũndũ ũra import box kuma 2 kana 3 nĩ ũndũ wa gũkorwo wa JCM we ndũrĩrĩhagio. Mũrigo waku ũrĩkĩragwo kũrĩa we ũkawamũkĩra gũkũ ũtarĩ kĩndũ ũrĩhĩte ũheo mweke wĩrere. Rĩu Debbie kũngia rĩngĩ you'll know why I am Gathongo. Aya nao makoragwo Nyamakema
ungithia makima orie True Favor motorbike spares handu hothe uri bururi-ini ni maderivaga na magakurehera. Ni ndeka wega kumwira andu aya kuria mari. Ngai witu amurathime na mwike wega. God bless you. Na mena timu yake guku uka mena timu yake guku muthuri. Hebu timu ya huyu mzee isimame, wasimame Evergreen mahali mko simameni. Ndio wale yale mundu kwenda namba ya thimu uimportaga turatu na kana ni kwenda kwaja ku import tuindo urenda kurutana tuo biashara thiwone aria maguteithie nigetha wagira kanyamu kuma nanja aga ukinyire na gafaida kega ithe hau tiega ni ngamutei turade muteithagia nginya mukona wira mwega nake mutumia uyu ni aturehera kiheo. Kate uka rugama kana rugame. Next week mutumia uyu ni arehera widows a JCM 50,000 shillings. Kwa hivyo next week kutoka kwa Ndungu utachukua 50,000. Ciana igicoka thukuru ni ukadehera ciana iria warikia kurihira balance iria tutigetie ya day schools na secondary school. Are you together? Guys, QB. Aurega na ni atuongerera 50,000 for our new project that is upcoming. Mutikimure rohero wega. Nie ndiri undu ungi mwira andu wa Ngai no ndimwirire Ngai aromurathima. Ngai amwike wega mucoke mugere haria kinando-ini gitu kia maguta mamuhutie mwire Ngai ihaka riri rirocenjia maundu makwa. May God bless you. Wapigieni makofi mazuri. Amen. Wapigieni makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Ero cionge tutaithagio ni Ngai. Tutaithagio ni Ngai. Riu wiki ngeigira iroka. Aciari aitu aria magianaga na tu pressure guku na sukari mutireguraga ndawa. Murioyaga hari. Hau ni hega. Amen. Aria mutarahura kamurenda ki ndehe buciri. Antia ni digiagwo ni pressure ni arehe buciri njoyage minced meat. Ona ndire Ngai wakwa aria ndeithagia. Amen. Huyo mama mmeona hapa, huyo wa Gikomba, huyo wa Nyamakima uka Kagusi tondu kameme-ini muigua ngiwa Kagusi mugatua ni itheru ngoragwo nario na ati gutire mundu witagwo Kagusi. Uyu niwe Kagusi na aumite gwitu mzee wa nyama na inywe muonaga tari itheru kana ithako ati thino gutire mundu witagwo Kagusi. Ukoha Kagusi gera hau Kagusi. Na Kagusi ni mshirika wa JCM ya Naikuru kwa Reverend Joan. No inywe ndamwira Kagusi ni wa gwitu mutiitikagia na ni muiguaga uhoro wa muthuri uyu kwaja hindi areithirie mugunda wene atekumenya mwana wa mutumia ucio ni muborithi. Riu tutikwaria ndeto cia kameme guku tondu guku ni kanitha. No uyu niwe Kagusi na ni kwenda gucokeria our medical department through the vitari etagwo Celestial Dental Care. Maroire muthuri uyu wa kuma gwitu uraremetwo ni kuria mamara mwikirithia magego mothe atekurihona teni. Na muthuri uyu ndarari na igego ona rimwe. Riu Kagusi ni araria
na Kagusi riu ni mukenu na aumete kura gwitu mzee Wanyama riu kou ni undu wa magego maya ni ona no thuru maya ni manifesto na ke mutumia ucio ria ndamwirire uhoro wa Kagusi akinjira tondu ni akurire na ni ari gatuka hau haitu kambi akinjira ndimwethere mutumba na no endagie akeyonera kanyamu ga kuria agikuria na kaundu areka na ni muthuri muhigiriru biashara-ini riu mutumia ucio wa Favor Spares cia nduthi ni andehire mbiro cigana ati ni andehire mbiro cigana na zingekuwa hapa ni andehire mbiro 2 riu we ngioka muci ngakorwo kinyete mbiro cigana tondu wauma iria uga nginya 6 tondu iria 2 ina faida ya kugura ingĩ 2 uguo ungaga guthie gukoma wambate nginya Gitangwanyi uthie nginya Kiambogo uthie nginya Kianjoya umire rare ngakora wi mundu wina indo magego wina muriu vena nginya thenya leta hapa juu no gai wiki ngima nike murekaga kayo ha riu muthuri uyu no akuma gwitu gicagi na niona kaundu ga gwikaga tondu kuria gwitu rimwe ni gwakanaga ta riu wi riu ari uru muno kimera ni githiaga gikaga riu Kagusi tathi haria uigirire moko maku nguo-ini icio riu ni ndukoige ndinagwethera undu ungika nindakuonera ndia kuonera undu ungika riu nie kiria ngwika githomo gitanathira no mbia gukuhe cia gukuithia nginya ikinye Wanyama ukaunjire kana wakena aya kamero gaka unjire kana wakena na wire mutumia ucio umwire ni wega ogeithia andu aya maigwe ni urahota kwaria na magego na tene ni marambite gukurituhira mwathani agocwo kanitha oi kamwangirira mwathani agocwo kanitha wa JCM headquarter muriega thiini wa ritwa ria mwathani ni nie njitagwo Kagusi wa muthea Wanyama uria mwaiguaga kameme bishop akiuga atwarithagia ngiri ta nduthi ngithia gukama mbogo iria tuke tunywe cai hawa muthoni hamwe na wa Karoki meho aciothe ti maheni bishop ndareria maheni niguo no muthenya umuthi nie ndiwe ngumwira atia mutumia ucio wanjiguira tha Ngai akurathime muno na ndiwe we wari kariku kana ingikurathima njuge Ngai akuongerere ingi na ingi wonage cia kuhe angi tiganie tondu nie riu ndingihota gukwira undu no ngwirire Ngai akurathimire wira ucio waku reke njukage kuri we ngigutuma undehere ingi mwathani agocwo ni ndacokia ngatho kuri Bishop Ben. Thank you very much. Karibu baba yangu. Giki ni kijana giakwa na njira nguhi uyu ni kijana giakwa ndiu nani ni nguthi guteithia Jose ni ndamurutire haria hatumaga nyende kumutwara rehab kuria gwitu ndi mutongoria wa itura na ndi wa kanitha wa JCM Cathedral kwa Reverend Joan twari haha agikunurwo ni Bishop na ni ambite agaturehe guku Bishop agikunurwo twari guku riu nie kanitha wa JCM daumire PCA
nigetha njamba ĩno ĩtige kũhũra mũno hihi kũrĩa kameme-inĩ, no ndagĩtigire tondũ nake nĩho akĩonaga kabutu. Thank you mũno. Asantini sana. Na mũngĩgoka Naikuru, mũndũ ũrĩte njĩra orie stage ya ĩtagwo Mzee wa Nyama, auge tu ndĩrenda gũthiĩ gwa Kaguci na ndirĩ nginya fare, ũkũreho hakwa na niĩ nĩngakwamũkĩra. Amen. Bwana asifiwe. Nini ndauma gũkũ ndĩ mũkenu na nĩ ndiũkaga rĩmwe na rĩmwe. Niĩ ndĩratheka wega, nĩ ndĩrarĩa, no nĩ ndokĩte Friday tondũ igego harĩ rĩmwe rĩtarĩ piũ, no nĩ rĩrathondekirwo. Nĩ wega mũno. Ngai amũrathime kanitha ũyũ ng'ima, na mũnyite Bishop guoko, mũmũnyitĩrĩre nigetha tukona uthamaki wa matu-inĩ. Asante sana. Tupigie Kaguci makofi mazuri. Kuja DJ Helper. He mũirĩtu wĩtagwo John Kish Gathoni, bũrũri wa Dubai. Auga tigiti ũrĩa ndĩrakũhe nake nĩ akuongerera 5,000 ũkuithie mĩrigo ĩyo nginya ikinye. Rĩu he ũyũ namba agũtũmĩre o rĩu. Amen. Ashas, mnaweza weka mtumba hapa chini. Kaguci ataenda kuuza na Mungu atambariki. Ninapomalizia ndio niwaletee neno la Mungu. Tuina shushu turatuire matua mako muhe wikaro na ndio kana niokire kanitha.